tukwenda gukwamukira hwaini wa muthenya wa umuthi na tugikwamukira twina anine namesake kwa kwetagwo Ani wa Mbui akoragwo Embu level 5 hospital amigathagiria kuga ni thibitari ria theru thiini wa bururi wa Kenya. Na nimenyaga ati hita ringi kuu ni kugathiriria haria rutaga wira na ithuĩ thiini wa tabarĩra uria ndagĩtarĩ orona ithuĩ twĩkuwega na tutire na uru hwaini wa mũthĩ twĩharĩrie gũkũharĩria ũhoro wĩgiĩ pack ya mũtumia. O nĩ kuga atĩ mũtumia hĩndĩ ciothe o handa ona nginyagia thiini wa ũgĩkũyũ kuma tene nĩ tuonaga makĩambĩrĩria kũharĩrĩrio na maharagĩrĩrio kuma kuonithio kĩrĩa karĩa kwambĩrĩria kũheo njahĩ tene nĩgetha akorwo acimenyera ona nginyagia kwambĩrĩria gũkimĩrwo irio tene nĩgetha akorwo amenyera ona nginyagia kũharĩrio hita rĩngĩ agakorwo meharĩrie mahĩndĩ ĩyo no rĩu thikũ ici tondũ nĩ tũtuĩkĩte digital tũraharĩria atumia aitũ atĩa hau nĩho Ani arenda tũrore tondũ especially gwĩciria the digital woman nĩ atuĩkĩte digitified biũ koguo ndarenda ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria maingĩ na maũndũ maingĩ gũkua ndarĩ nĩ mĩeri 9 in fact nderitũhaga kuma mweri wa gatandatũ mĩeri ĩno ya mbere ĩtatũ rĩ nĩ onawe ndũrĩ ũramenya mũtirĩ mũramenyera na ha mũrathumbũra na ũguo ndũrĩ ũraritũha rĩngĩ haha mĩeri ya mbere ya gatatũ rĩ nĩ gũtahĩka kũigua nausea kũigua kũnoga kũigua kwaga gũthiĩ wĩra kũigua rĩu mĩrukĩ nĩ yambĩrĩria gũcenjacenjia but at least physically rĩ ndũrĩ ũrongerereka mũno nona no kuma rĩu mweri wa gatano wa mũgwanja twambatĩte ũguo rĩ rĩu haha nĩho weight yongagĩrĩrĩka tondũ mwana nĩ arakũra na ihenya mũno koguo mwana nĩ akongereka nĩ arongerera weight nĩ harĩ placenta nĩ irakũra na nĩ harĩ maĩ ngwĩra kana karĩ ndarĩ nĩ gathamaki koguo na maĩ marĩa rĩ marathi makĩongererekaga kũringana na ũrĩa mwana areka atĩa araneneha koguo twĩna indo ithatũ irakũra hamwe placenta twĩna mwana na twĩna maĩ macio nĩ marongerereka haya no na rĩu nginya mwĩrĩ naguo no gwĩka atĩa mwĩrĩ waku naguo no ũrathiĩ ũkĩongererekaga nginya nĩ tondũ wa hormonal changes na mwĩrĩ waku noguo ũrathiĩ ũgĩcenjagia again nĩ tondũ wa hormonal changes rĩ he hormones itumaga mwĩrĩ waku ũtuĩke loose muscles ituĩke loose koguo o ũrĩa irathiĩ igĩtuĩkaga loose nĩgetha o ũrĩa mwana arakũra akorwo nĩ ndehote gwĩka atĩa kũgucũka mwana akoragwo thĩinĩ wa uterus ĩtiguo no ti uterus yo ũrĩa ĩraneneha no gwĩthiaga ĩkĩgucagia ĩkĩgucagia nda koguo nĩ tũkwenda muscles ici iragucũka rĩ ikorwo irĩ soft nĩgetha ihote gwĩka atĩa kũgucũka koguo he hormones iria tumĩtaga hypothalamus ĩkũrekereria kuma brain ketugetu hakiri kuma hakiri-inĩ rĩ nĩ harĩ na koga kau gekũruta hormones icio nĩgetha iteithĩrĩrie mwĩrĩ gwĩka atĩa koguo o ũrĩa mwĩrĩ ũrathiĩ ũkĩritũhaga na nĩkĩo ũkinyaga handũ ũkona mũtumia nĩ acenjia shape ararĩ straight no mwĩrĩ we curve tuga nĩ acenjia the curvature nĩ acenjia nona rĩu nĩ ahana taritũha na mbere na acuha na thutha koguo no nginya twĩke atĩa tũmenye ũrĩa nginya egwĩkĩra na ũrĩa ekũrĩa na ũrĩa arĩthiaga na ũrĩa arĩkaga exercises nĩ wĩra so ndiye kana nginya ni twambĩrĩrie harĩ the baby pack bag kabagi na rekorwo nĩ ũkire na kabagi ko nĩ ũranjĩrĩte ta ira ningĩ ũkire na kabagi ndirĩ ndateka Jeremy kuma mĩaka ĩyo yothe nĩ ndũirie kabagi gake na mũnyonyu wake nĩ ndĩũtũirie njigire ga sister gake by the way it's true tondũ nguo nyingĩ by the way mũndũ arealizaga andũ acihũthĩrire mwana nĩ akũra na ihenya mũno so ndahũthire cio imwe ona bethe ni kĩndũ kĩmwe na korwo ndũkuga ũguo rĩ no njĩre mũtumia mwenzangu mũndũ arika rĩakwa atĩ ndũkagũre cio nyingĩ ũkahũthĩra ta igĩrĩ icio ingĩ ũkore ona hatirĩ kũndũ ciathiĩ then kaũndũ kangĩ nĩ twendete gũkenia ageni mũno so tũtigakenia ageni twĩke maũndũ maingĩ ma mwana then ũgacoka ũkore Ngai mĩeri 6 ĩgĩthira hatirĩ na ũmenye bado mwana ya kĩneneha nĩguo arabatara mbeca tũtierĩtwo ũguo koguo twĩna bahati the Gen Z ladies and mothers tondũ nĩ muona mũtumia ũkũmũtara so rĩu nĩ twambĩrĩrie harĩ rĩrĩ first of all mekĩrĩre kuma harĩa atĩ nĩ mwamenya nĩ conceive tondũ nginya amwe nĩ mararega gũthiĩ thibitarĩ arĩa angĩ mena kĩndũ kĩretwo bulimia intentional bulimia ndarenda kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ndakanenehe mũno ndagathũkie shape yes arĩa angĩ gwĩcagũrĩra CS na maybe mũndũ ũcio no ahote kũgĩa mwana normally haya reke twambe statement ĩmwe mũndũ augire atĩrĩrĩ pregnancy is not madness ũrwacemania na kaũndũ kau pregnancy is not madness koguo kuga nĩ wohanda kuga atĩ haha nĩ hathũka ati ukorage riu mundu erekereirio guo ho ne hathukaga ni hathukaga no atiriri hatingigithuka muno wa Mbui uriganirwo ni gwithamba
hatingĩgĩthũka mũno wa mbui ũtuĩke rĩu ningĩ ũrĩrĩaga oro ũguo atĩ tondũ andũ maugaga atĩrĩrĩ he kĩndũ twĩtaga pika atĩ ũraigua kũrĩa waru rĩu no waru theri ũrĩtherũkagia anire keke nguire twarie mani rĩu kĩrĩa waru biũ ũcoke ũtũhe mwana hatarĩ. Let me tell you gĩtũhe kĩrĩa waru biũ ũcoke mwĩrĩ wage hinya. I don't know why mũndũ akorwo pregnant they become a don't care in quotes. Mũndũ ohanda ndimenyaga nĩ kaũndũ karĩkũ goka ka need kĩo no niĩ ndarĩ hau you become a don't care. Nĩ harĩ na issue yarĩrĩ ya hormones. Nĩkĩ? Tugaga nĩ gũterefwo nĩ hormones. Nĩ hormones iragũtwarithia no rĩu ona ũgĩtwaragwo nĩ hormones ta rĩu nĩ harĩ kĩndũ gĩkĩ tũrenda ĩtagwo pika. Etigwo pika nĩ ũkaigua mũtumia ũyũ arenda nĩ gũterefwo nĩ hormones. Araigua kũrĩa waru ndirarega. No harĩ na rĩrĩ twĩtaga rĩrĩ nĩ harĩ na kĩndũ twĩtaga common sense. Waru nĩ starch theri nĩguo mwĩrĩ ũraigua kũrĩa waru but by the end of the day nĩ tũrenda ũkorwo ũrĩ healthy no gatũhe mwana healthy. Koguo rĩ angĩkorwo ũrarĩo waru rĩ ya starch theri kana nĩcio twĩtaga carbohydrates theri. What about protein? Nĩ tũrabatara protein nĩ tondũ wa mwĩrĩ waku. Nĩ tũrabatara vitamins. Nona mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkoira thakame. Nĩ tũrabatara vitamins nĩ tũrabatara ũrĩa manyeni nĩgetha tu build level yaku ya thakame. Nona yakorwo mwana ndarenda rĩu nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ pregnancy ti madness. Na mũthikĩrĩria tũnyite wega ti kũrumana tũrarumana no tũrenda kũrehe point ũrĩa yagĩrĩire. Atĩrĩrĩ when I got pregnant ngomakie mwana akwa rĩ ndendaga maguta and up to date by this surprisingly mwana akwa ndendete irio ci maguta maingĩ. Endete rĩrĩ nona mawaru macio rauga kwĩcirĩ nkĩo ndĩrageria gwĩtetera me maraundi matigatinagio na thũkũma na gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩa mahuti waruga ũguo nĩ ndakoragwo ndĩ mũciĩ. At least nona hena mawaru na thũkũma twĩna vitamins na twĩna starch cia gũcamũra. It doesn't matter. It doesn't matter. Nĩ warĩa carbohydrates nĩ warĩa starch na nĩ warĩa vitamins. Protein nĩ warĩa andũ. Ndendete mango juice. Ko nĩ ta rĩu wani ngũikarĩre ũngĩanjũkĩra na mango juice ici. Ko nĩ ta rĩu tondũ kwanja ta ingĩgũtaimĩra we mwena wa Ngeci mũndĩhĩre. Twĩna Lydia tukoya live ya mwaka mũgima tuko. So just mango juice was okay with me. But and yeah ngũkũ yes. Ya kienyeji ya gũcamũra. Haya nĩ warĩaga waru nĩ warĩaga manyeni nĩ warĩaga ngũkũ. Ndĩgũkĩtia kũhea protein nĩ wagĩa starch kuma kwĩ ngwacĩ nĩ wagĩa manyeni. By the end of the day nĩ warĩaga balanced diet. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mwĩrĩ nĩ okay nĩ ũraigua niĩ ndendete kana kambere ndendete mananathi ndarĩa mananathi ndatinangagio ũtukũ ngekĩra bakũri ngaikia ũma ngakunĩka ũtukũ ndokĩra ona gũtirĩ gwakia thitima no kũruta ngarĩa ngakunĩka bakũri ngacokia kĩroko. Ndendete mananathi mũno nĩ ndendete mananathi mũno. Asha ndendete by the way I think nĩ ndamũrĩrĩire makũigana. Okay ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ no nginya ũhũthĩre hakiri uge mwĩrĩ ũyũ rĩ ũrenda o kũrĩa ngwacĩ. By the end of the day niĩ thutha wa kũgĩa mwana nĩ ngenda ngorwo ndĩ strong. Ndĩrenda ngagĩa mwana strong. Koguo by the end of the day no nginya ona ngĩendaga kũrĩa ngwacĩ icio rĩ no nginya nĩ hakikice nĩ ndarĩa kĩndũ kĩngĩ kĩrarehe ici other foods other necessary vitamins and nutrients. Yes, vitamins na proteins. Tondũ mwĩrĩ ũyũ rĩ rĩngĩ kũgĩa nda rĩ nĩ wĩra. Na rĩngĩ kwĩna trauma nĩ tũrenda healing ya mwĩrĩ ũyũ tũkaheal na kĩ na tũtiabuildire proteins. Rika twacitaga body building foods. Tũtiabuildire protein enough store enough ya proteins. Vitamins rĩ tũtirĩ. Nĩ twĩrekereirie tũtiranyua nginya maĩ. Haya nĩ twĩrekereirie nginya to a level ya infections. Nona rĩu angĩkorwo nginya clinic tũtirathiĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ. You see now. Tondũ o haha harĩ mĩohere ya nda noho tũkũ advocate by 12th month by 12th week rĩ divide by 4 ĩyo nĩ mĩeri igana mĩeri 3 harĩ mĩeri 3 nĩ tũrenda mũtumia ũyũ athiĩ clinic. Rĩu nĩ wagire gũthiĩ clinic harĩa hagĩrĩire. By the time ũkinyĩtie mĩeri 6 nĩ ũroka clinic ya mbere. Mũthenya wa mbere wathiĩ clinic
at this 12 weeks nĩ harĩ ithimi twĩkaga. At 16 weeks nĩ tũrenda ũthecwo tetanus. Rĩu ũkire mweri wa gatandatũ. Ũgĩũka mweri wa gatandatũ rĩrĩa tũreka HB tũgakora icho ithano. Tondũ wendete ngwacĩ, wendete waru. Rĩu twambĩrĩrie gũgwĩkĩra thakame. Rĩu twarutio gũgwĩkĩra thakame wohete ndarĩ. Na nĩ tũreterera ũkagĩa mwana rĩ. Ucoke ukoire ĩrĩa yothe twagwĩkĩrire rĩ, tũgagũtigĩra kĩ? Mũndũ mũkĩgeithia mũtumia mwana tũluzaga thakame igana atĩa? Nĩ gũkũringana. Iyo nĩ dependent na mũndũ, no kũrĩ rĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ ĩngĩhĩtũka. Tarĩu mũtumia angĩ bleed over 500 mils. Nĩ tugaga nĩ bleed mũno. Twaragia ũhoro wa postpartum hemorrhage. Thakame ĩrĩa mũtumia oiraga tugaga rĩu ĩngĩkĩra kiwango gĩkĩ nuthu rita nĩ tukuga nĩ bleed mũno. Angĩkorwo nĩ CS ĩngĩkĩra 1 liter nĩ tukuga nĩ akatia nĩ bleed mũno. No rĩu he mũtumia ũkire na HB ya 7 ucio ona angĩ bleed 100 mils ni postpartum hemorrhage tondu rĩrĩ ara bleed kuma kũ ndarĩ na thakame kuma nothing nona koguo ndarĩ njiganu koguo no kũmũtumia ũngĩũka a bleed nginya that 1 liter na mũtumia ũcio nĩ ekuma hau na tembe athiĩ tondu nĩ ara build enough stock nona no he ũngĩ ũkũ bleed 100 mils agwe atakĩrĩ kĩndũ ararĩ ndarĩ na njugaga nĩ stock ndarĩ aigĩire stock ya kũigana koguo we nĩ ũcio wa waru tũgĩkinya harĩa rĩ tũtirĩ kĩndũ koguo a bleed kanini koguo tugaga postpartum hemorrhage to the amount nĩ nginya the changes iria ikoneka harĩ mũtumia. We okay so kwĩharĩrĩria nginya hĩndĩ ĩno pregnant ona tũtarĩ tũrakinya o hĩndĩ ĩno handa so that is on the clinic side ithĩtigwo thaa cia gũka kliniki psychologically yani mũtumia nĩ ohanda o ũguo uga pregnancy is not madness no ma nĩ twĩtĩkanĩria atĩ nĩ cenjagia mũndũ maũndũ maingĩ mũno nginya kũmena mũndũ tararĩ na hatia Okay. Ndige kwaria. Koguo so sincerely mutumia nĩ acenjagia maũndũ maingĩ mũno. And surprisingly remwe nĩ findaga rĩrĩ wambo society nĩ yaga ku understand mutumia pregnant mũno. And also nĩ notice nginya gũkũ kambuni iria tũrarutĩra wĩra tarĩu nĩ ngũraga Royal Media Services ati kũmĩgathĩria tondũ anene akwa merĩra-inĩ kana ene itwa our number 1 viewer ni Mrs. Gathoni Macharia ucio ona no akwire kuma rũcinĩ handũ mũhĩtirie ni haha so she's number 1 fan sindio yeah and Dr. SK that's the second fan gwĩciria so ndirogo gũtoni maratwĩrorera but Royal Media honestly is one of the best companies in Kenya you can work for. They understand you, your health status, anything we yani rĩu ni gũkwĩra atĩa no harĩa mũndũ atangiũmbũrania maũndũ make haha but yani wĩna kaũndũ gakũragerera na nĩ ũrabatara kũruta wĩra you are supported 100%. Koguo ani na watu na tuikarĩte mĩaka 10 haha ndwĩyũrie nĩ maĩra tũtarĩ tweterwo kũngĩ twaneterwo nĩ mbeca nyingĩ tũtarĩ tweterwo kũndũ kũngĩ twaneterwo will be very honest ona korwo no marakĩigua but ũgacoka ũkarora atĩrĩ nĩ ndathi kũrĩa arafu haha hĩtĩirio no then you know that ĩtagwo stability ya wĩra yaku ũkamĩrora no nĩ kũrĩ kambuni ingĩ yani twanaigua atumia mabutĩtwo wĩra tondũ nĩ augire ũmũthĩ ndekũhota gũka and pregnant na tikwenda gwake so maũndũ maingĩ mũno nĩ macenjagia koguo ni ndĩrageria kũrongoreria anja ya rĩrĩ psychologically hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atuĩka pregnant rĩ kana nĩ ekũgĩa na pickers ici kana nĩ ekũgĩa na mũndũ amena kana nĩ ekũgĩa na tũũndũ funny natuo ũkwenda ithuĩ twĩ hakuhĩ nake tũmwĩharĩrĩrie atĩa kuma wĩra-inĩ kuma mũthuri kuma mũtumia kuma hita rĩngĩ nũngĩ family aratuceranĩirwo nao yes and even herself. Aya ndĩrenda twambĩrĩrie na understand atĩrĩrĩ nda nĩ personal nĩ igua harĩa tugaga personal nĩ personal tondũ arĩrĩ ũrĩa wakuire kana gaku rĩrĩa ũrĩa we behave rĩrĩa wohete nda tigwa ni behave na tigwa mũndũ ũngĩ tondũ ithuothe tũmbĩtwo differently na secondly ona ũrĩa ndakuire kana ka mbere tigwa ga kerĩ it's totally different na njĩraga atumia atĩrĩrĩ kana gokaga da order ikoragwo na formula yayo ya gũkua to the end kwĩ mũtumia ũgũkĩra kana ka mbere ndatahĩkire kuma mweri wa mbere nginya wa mũico ũngĩ akwĩre ga kerĩ
ona ndiri undu ndaiguire ungiakwira atiriri ka mbere nie ndiari na thina wa kuria ndariaga everything wa keri akwire nie ga keri ndari na thina wa ki wa kuria in fact ni ukuigua mutumia akwira atiriri na ciana ithano agakwira kaka niko gathumburire muno you see todo pregnancy every pregnancy ni tofauti ni personal ni kionde ugahuthire kiugo personal ni very na nikio nginya tukiuga uhoro wa antenatal care tugaga focused antenatal care tukao tukiuga atiriri focused tuuga atiriri atumia ayo theri ni mohete nda o theri me mweri wa gatatu but this is an individual uyo mweri wa gatatu no uria are behave ni different no yugi tondu uyu no korwo mweri wa gatatu nda yake nginya ni rathirite kuma uyu ngi mweri wa gatatu araigua kuria uyu ngi nake wa gatatu no gutahika but all the ni pregnant na meke me the same gestation koguo tukauga atiriri focused antenatal care koguo nginya twoka wira-ini ri reke tutige gu compare Wambui na Hani tuge atiriri uyu nake ri kai Wambui atara tuthumbura kai nowe you know it's very individual it's very personal uria urakua nda yaku ni different no ria ndirakua haya matigacoke ningi after 2 years mauge atiriri ai bona hindi yengi ndatuthumburaga ko mutumia gukora nda ya mbere ambiri na hypertension ndari mbere gutiari hypertension gutiari na kindu ni age hypertension na yatuika ni murimo na no atuika murimo nginya thutha wa kugia kana riu ni atuika nginya riu agithi kugia nda ya keriri ena hypertension ena diabetes no mbere ndeki atia ndari nacio whereas heno ngiwi haha ona hypertension ona diabetes ona gutahika ndari koguo reke tu understand ando as individuals reke tutiga compare ando angikorwo Wambui ni arauga ndarahota guthii reke twitikie aiko maguru make ni maraimba reke tutige kuria atiri kari oyo imbaga kai oyo ngi ataraimba you see ni tondu we are very different nginya ndenge igakorwo iri different tatigani ukona amen kwaje umihoere ndikana tahiki Mwero ni tugakua nawe tugathoma nako riu ndugakua kau gaka riu gaku ndutige niko gako example tugakwira garuruka midwife na gynecologist turiagira ciara ici turiagira ciara ici riu ni ungienda kunyunuha no ungienda kunuha nasi wothe na gynecologist wothe ona ndukamutware kuraihu hitukana ciara ici ciake igiri no amuno twethe chef kata ni kuigwa ndio rathaka no icio no amuima wira fiu ndari wira ne taithwe mugambo ici nicio turiagira torore atiri seriously ani uhoro cio wa gutuikia ciara ndukaga wega kana ikorwo ni njira iria mutuikagia ciara nayo riu Wambui nigetha mugambo waku iguike ri hena microphone haha itigwa ni eguteithagiriria na ni erateithiriria Lydia atuigue wega itigwa riu nani ri kana karia gekuria ri kena mirango teyo iri kare hitukira nigetha kanginyire itigwa riu ri ciara ciakwa nicio ikundeithia kumenya murango uria uhingukite nginya ha hatiri kama nigetha ngwire uria ugwika riu gutiri undu ungi as long as guciara kwiho ici ciara ciakwa ni cia bata hatiri kanyamu mungi invent ugo tore muracenjire kaza baiko ka kuthima pap smear riu ka invent no ni gaka ni gatunyihiria wira muno machine ya pap smear tana ke bunyihiria wira irekirwo atia it was invented is it so no it was innovated invention yo ya bere the cervical one ya kuthima pap smear it was innovated tena irakoragwo igicuma ki ho mundu araigua to gukugwa thi no ru tha ici is a small plastic insertion then riu witikie nduri hindi uri hota tondu wa riri to dilatation ni ngoragwo ngietha presenting part ni ngoragwo ngietha kindu gitagwo cervical consistency ni ngwenda kuigua cervix iyo is soft kana hard ni ngwenda kuigua presenting part ni ngwenda kuigua tuhindi tutu twa kana hahari kana ni tuhitukanite nigetha menye hena kindu gitagwo molding ni ngwenda kuigua kana kiongo ni kiibu kana kina kindu gitagwo caput Wambui caput ni ki ikiongo kuiba the presenting part ni ndu wa pressure
Nona ciara ciakwa irio ho. Guti ndi macini igoka iganane na ciara. Ndugatuime wira. Tutwarithie. Aigua mwiroreri riu maundu maya ndiũĩ. Ani, thank you, but I love your passion. Ani no watwira wega uhoro wigie like kwĩharĩrĩria nginya tarũ ucio nginya uhoro wa ciara maybe mũtumia eharĩrĩrie. Yes. Tondu it's very intrusive. O haha arathi clinic ri ni agĩrĩirwo nĩ gũtarĩrio na harĩrio. O ũrĩa ũgũthi clinic tene noguo kũharĩrio. Wĩrwo okay, haha ũgathi kũgĩra mwana rĩ nĩ harĩ na gĩthimi gĩgathimwo na ũũ nĩguo gũthimagwo. Nona riu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũingĩ nĩ atĩrĩrĩ Wambui, no igua toguo twaria no uga he ruo riu he mũndũ ũroria he mũndũ thaa ici wohete nda ũrahũrĩra ũngĩ kũmũria atĩrĩrĩ kaĩ gũthimagwo atĩa nake akamwĩra atĩrĩrĩ we oguo ũraigua Wambui akiuga he ruo but gwĩ kĩndũ tugire psychological preparedness. O ũrĩa mũtumia prepared ta riu ingĩũka gũgũtheca cindano ngwĩre atĩrĩrĩ Wambui nĩ ũkũigua ruo nĩ ndagũ prepare psychologically koguo nginya mwĩrĩ waku wothe nĩ ũkũhota kũmanage ruo rũrĩa ũkũigua. No ingĩũka ngũthecete it will be very painful tondũ ndinagũ prepare. Nona ta riu nĩ tũramenya tũkiuma haha nĩ tũgũthi kũhũrana na jam twĩ prepared psychologically tũkiuma haha ĩtiguo. No imagine twauma thaa mũgwanja wakorana nayo nĩ ũtuĩkaga no riu tondu ni uraharĩrĩirio o tene koguo nginya ũgĩthiĩ gũthimwo gĩthimi kĩrĩa hatirĩ hĩndĩ nĩ ũrĩhota kũ bear the pain. Nĩ ũkahota nginya ũkĩrwo atĩrĩrĩ ikara wega nĩ ũkahota gũikara wega. No rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ndũrĩ wathi clinic ndũrĩ waria na mũndũ wa kwĩra ũrĩa gũthiaga nĩ wakinya harĩa Wambui ndamba ndakwĩra atĩrĩrĩ haica gatanda gaka ndakwĩra ruta nguo fulani mũndũ ambaga akarigwo atĩrĩrĩ of all the others riu ndũrĩ waruta nguo ĩyo nĩ woka wakora ona ti ni wakora ndagĩtarĩ mũndũ mũrũme watwara gatanda na nĩ ahingire mũrango for privacy purposes tondu riu niwe wikuo niwe wĩnjute na niwe wĩ department yo muthenya ucio na tondu ndarenda your privacy ni ya bata harĩ niĩ koguo waingĩra ndacokia curtain nĩ akwĩra ũrute nguo mũtumia ũcio kaga kuga mbu nĩkĩ. Nona rĩu nginya kwanja amba atuĩka traumatized tondu ndarĩ erwo ruta nguo ĩyo nĩ mũndũ mũrũme kana atib tondu ndĩ haha na hena na rĩu ta gwitũ nĩ a training institution. You have a learning we have a institution. Yes, koguo rĩ ndĩna student na no nginya ndute student ũyũ tondu arĩrĩ ngamũruta akamenyera kũ niĩ ndamenyeire kũ koguo nĩ ngũmwĩra ũrĩa egũthima na ũrĩa gwĩka atĩa ngũthima tondu it's a learning institute. Na rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo ngĩtinio ũgakora ũyũ student nĩwe ũgakora koguo ũngĩkorwo ndũraharĩrĩirio psychologically no ũtuĩke very traumatized. But at least haha tũrathimĩra rĩ ona ũngĩkorwo taraharĩrĩirio rĩ nĩ tũkwĩraga ndenda gũgũthima no nĩguo gwĩka atĩa gũgũthima. But at least ĩngĩkorwo nĩ the first time nĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ acenjia no angĩkorwo nĩ arerĩtwo mbere rĩ ũkona nĩ ara cooperate at least nĩ ũkwan 50% cooperation. Handũ hangĩ mũtatũharagĩrĩria nĩ hagũtũrĩka kwa maĩ. Ũyũ mwĩroreri kengũhe karũgano atĩ gũtũrĩka kwa maĩ ma mwana. Tiga gwĩkĩra customers yakwa nguo ndiramasikia njĩkĩrĩra customer guoya. Irahe mũthuri ũngĩ ũranjarĩirie aretwo wa Gakunga aranjirie nĩ igua tũ story tũrĩa tuothe tũheanaga hana ndĩrona nĩ ma koguo so it's not ti hahũthũ mũtitũharagĩrĩria breakage ya maĩ. Unaona haha time ya riba tũngĩenda kuongerera ruo rwa mwana nĩ tũtũrĩkagia maĩ macio tũmĩtaga artificial rupture of membranes. Tũngĩ rupture membranes tugaga it's one way of augmenting labor nĩ njĩra ĩmwe ya kuongerera ruo. Koguo ũrĩa gwĩkĩkaga nĩ atĩrĩrĩ maĩ macio matũrĩka ruo nĩ ruongererekaga ti gũtũrĩka kwa maĩ kwĩ ruo nĩ ũrĩa gwĩkĩkaga thutha ũcio. Nĩkĩ by the way nĩ tondũ wa contraction ya uterus. Rĩu tene rĩrĩa uterus ĩgũcontractaga hena maĩ rĩ nĩ more reduced gũkĩra rĩrĩa nĩ more controlled ingĩtua kuga pase gũkĩra rĩrĩa maĩ matũrĩka. Rĩu hena room ya uterus gũcontract tondũ maĩ nĩ moima ĩtiguo koguo uterus nĩ gũcontract more
gukira riria hauma nĩ ta rĩrĩ nĩ ta balloon balloon ina miruki ina miruki mĩingĩ rĩ kũhihinya rĩ nĩ harĩ na resistance no ũngĩruta miruki rĩ nĩ atuĩka a bit soft koguo ona press nĩ press wega biũ ĩtiguo the same case uterus rĩ nĩ ta balloon kĩu rĩu nĩ twaruta membranes iria ciĩ thĩinĩ nĩ ciatũrĩka maĩ mauma koguo the muscles go contract hena space koguo ruo no gũkorwo rũrĩ rĩingĩ reke tũthi harĩ rĩrĩ ndũnamera kaũndũ kangĩ like there is something that ingĩenda hihi tarĩngĩ on maybe mũndũ nĩ hĩndĩ labor nĩ hĩndĩ no not labor really nĩ hĩndĩ mũritũ nĩ hĩndĩ areharĩrĩria gũkathi kũgĩa mwana so rĩmwe kũmera kĩoro kĩnene nĩ kĩbomaga na maybe ũrĩa mũndũ agĩka at least agĩthi kũgĩa mwana rĩ ndakanakorwo na kĩoro kĩnene ũndũ kĩngĩmũrigĩrĩria 1 2 3 at least ũgĩthire like 3 to 3 days rĩ irio soft na unywe ukorwo well hydrated na uri irio soft irio ungihota guthii kioro nigetha gitigakorwo na twitaga atia constipation tondu ngikorwo ina constipation na njira ya kioro ikorwo na kioro of course ni gugakorwo na thina tondu ariri njira ya mwana na njira ya kioro ri ni neighbors koguo njira ya mwana ni turenda kiongo giki giothe kihituke no angikorwo njira ya kioro nayo erita hatire na room ya njira ya mwana ko enlarge nigetha kiongo kiume okay ni kaundu kagiugire kari kungenda hita ringi in before toru ndrenda tuthi hari stage ria mutumia ni agia mwana na hita ringi ni agia mwana yese but also that is not to pack bag by the way not to pack bag yes we can na tugipaki bag ri reke twambiririe na kuga atiriri kindu kia mbere utagirirwo ni gutiga ugithi clinic ni kafuku ugithi kugia mwana ni kafuku karia ga clinic muthenya wa mbere mutumia athi clinic ni aheagwo kafuku ka booklet kau ni kaihuragio ithimi ciothe muthenya wa mbere eguthimwo pressure athimwo height athimwo weight na hari ithimi cingi ciothe eguthimwo ithimi cia thakame ithimi cia malaria ithimi cia HIV na ikaihurio kabuku kau ri ni hari handu hakoragwo na two boxes mweri wa keri kana muthenya wa uria ungi erwa agathie tugire ni focused antenatal care koguo hewe ungirwa agoka after 1 month koguo ungirwa agoka after 2 weeks mutumia athi hindi ngiri ni agathimwo blood pressure twandike hindi ya visit ya gatatu ni agathimwo koguo muthenya oka kugia mwana ri ni turenda kurora pressure yake ri ikoretwo ikibehave atia tondu ni kuri andu mokaga ukona in labor pressure ni ya haica na ni tukwenda kumenya atiri mutumia uyu ri angikorwo pressure ni ya haicire ri ya haicire mweri uriku tondu akona ni kindu ta PET yukaga after 21 weeks nona koguo ni ukuona the first rege kuma 12 weeks to 20 weeks ri tutire na ine issue no after 21 weeks pressure ni yambiririe kuhaica ugakorwo nginake ri ndarari na icio tariu ni twirika gukorwo na case mutumia aroka na akauga ndari akorwo na issue ya thakame kuhaica no muthioka labor thakame iguru koguo ni tukwenda turore thutha aya na turarĩrĩria horo ingi meharĩria ma mutumia kahinda gakohete nda na anini atwira tukiambĩrĩria ro haria mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa arathie antenatal kana hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩria kliniki ciake cia mutumia o nginyagia hĩndĩ no oroka hakuhĩ kuohoka na nginyagia haha ũguo niho turi bag ya mwana rĩ tukwenda ĩkorwo ĩna kĩ and even after that ani no turore hanini psychological preparation mutumia tukamũharĩ no agia mwana number 1 gwakorwo na kubleed mutumia hitarĩgia ikorwo agia no mũndũ honaga before 6 weeks akorwo ni kucokereria kuonana na muthuri kĩmwĩrĩ ugacokereria rina ni maũndũ mutatwĩraga tucoka kwĩ discover twĩika oinukai okay ni tugohoro akafuku kena record yaku nginya kena HB ni turenda kumenya atiriri mutumia uyu ni oka na ni atuika ni athie into labor ri turuga oka ni ruo rwa muruta mucie labor ward ni ngwenda kumenya atiriri haria kuma mweri wa mbere ri HB yake ri okire na cigana yambiriria ye cigana ona ngimuroraga maitho na urio ngi wothe ngurora ri nigetha nyone kana akorwo na anemia ri ni ngwenda kurora haria mbere nigetha ona ngikorwo ni tukukinya handu tukorwo na emergency cesarean section at least ni tugukorwo tukimenya atiriri ona thakame ingikorwo itironeka right now tukiingira theater ri mutumia uyu no ahote ena ka build up ga thakame
kangĩtũteithia kwambĩrĩria operation thakame ĩtũkorage thutha-inĩ. Arabu ti andũ othe mekĩragwo thakame, nĩ gũkũringana na mũigana waku wa thakame. Koguo kabuku karĩa nĩ ka bata mũno. Number 2 tũciĩtaga personal effects, kuua nguo cia gũcenjia. Na ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ, setup cia thibitarĩ citũ nĩ very different. Gwĩcio ũgũkora kũrĩ o marathimĩtwo nĩ ũkahota gũthiĩ private, nĩ megũkũhe gown, no ririkana nĩ ũkainũka. Ririkana haha wokĩra he mũthenya wa gũkainũka, ndũkainũka na gown ya thibitarĩ. Ĩtiguo, na thikũ ici mũndũ agĩaga mwana ũkainũka the following day. Na rĩu tũrenda ũpaki indo atĩ bagi ĩyo wakua ĩna indo ciaku cia gũgũtwara from the first day nginya the last day. Koguo kua tũkuo twaku twa thĩinĩ twa gũcenjia, of course nĩ ũra bleed. Ĩtiguo, kua sanitary towels tũciĩtaga pads. He pads nyonaga, sanitary towels nyonaga inyuĩ mũrĩ marĩgĩtarĩ mũngĩenda tũhũthĩre athathani iria tũhũthagĩra normally. For example, nĩ tũrĩ ka tampon karĩa ga kũikia, ka kũingĩria kana kũ insert. And then nĩ tũrĩ icigi cia gũ-stick around nguo ya thĩinĩ. But inyuĩ nyonaga thibitarĩ mwarehera mũndũ the normal ĩno ya gũ-stick. Kĩrĩa gĩgũtũma nĩ tondũ wa rĩrĩ, karĩa ga kũ-insert number 1 nĩ kanini mũno. Koguo blood ĩrĩa gekũingĩra kanyuĩte thakame gakaihũra. Ĩtiguo, na no wĩcirie nĩ ũraura mũno tondũ karaihũra na ihenya mũno. Ĩtiguo, halafu number 2 ĩno njĩra reke njuge atĩrĩrĩ nĩ raw, nĩ rahingũkĩte, koguo no ũkorwo kũrarĩ na lacerations, nĩ kũratihangĩtio mwana akiuma. Ĩtiguo, koguo kwĩna open, kwĩna kũndũ kũhingũkĩte, kwĩna tũronda. Ti kĩronda kĩrabataraga gũtumwo, no kwĩna tũronda. Nĩ gũtihangie, yes, nĩ kũratihangĩtio. Rĩu twambĩrĩria kũingĩria tamponi kũu nĩ tũra introduce, no to introduce infection. Koguo tũkwenda kũu kũhone, tũtegwĩka atĩa, tũtekũrehe. Arabu kũngĩkorwo mũtumia nĩ ekũgĩa na postpartum hemorrhage, kwĩyo tugaga nĩ primary na secondary, twambaga kũria mũtumia atĩrĩrĩ, ũcenjetie pads maita maigana. Koguo pad ĩmwe nĩ tũkũhota ku-assess ĩkuaga how many meals. Tamponi rĩu ũcenjerie tamponi 10 tondũ nĩ kanini na karingĩraga kĩnyuaga ũkĩrutaga. Ĩtiguo, nona nginya nĩ karakũnogia tondũ within 2 hours nĩ kaihũru. Kanona, in fact, not even 2 hours. Ũrakaingĩria kanyuĩte, but ĩno ĩngĩ pad ĩno no mũtumia ciĩtaga maternity pad nĩ nene, koguo nĩ kũnyua. Koguo nĩ ũgũkora within 2 hours ũrĩ onayo ndũracenjia. Na ũgakora rĩngĩ wacenjia 4 times. No ĩno nayo nĩ tũkũhota ku-assess tondũ ratwĩra atĩrĩ hihi nĩ ndĩroira mũno. Koguo tũgakũria atĩrĩrĩ ũcenjetie pad maita maigana. Kanjĩra within 1 hour njenjetie maita maya. Ngĩonaga mũigana wa pad ĩno nĩ ngũmenya that bleeding is too much. Koguo twa-advocate-aga tũtũmĩre pad ĩyo tondũ nĩ tũkũhota ku-assess. Arabu nginya nĩ comfortable. Kũrĩa nĩ mũtihangie, ũcoke ũingĩrie nyamũ ingĩ. Ona nĩ ũgũkĩhota. Now do you agree with me that a woman nĩ abatarĩte counseling a lot even before and after? It is very true. Haya. Koguo tampon akorwo nayo. Haya, kuua tũpanti, kuua tũkuo twa gũcenjia. Haya. Okay, nĩ ũrĩthiĩ bafu gwĩthamba. Rĩu tũrauga setup ya thibitarĩ citũ. Nireke njarĩrĩria cia thirikari, nireke njuge gwitũ Embu. Nĩ wagĩũka Embu, kuua slippers, kuua karaĩ ga gwĩthamba, kuua gathabuni. Tondũ icio ciothe tũtirĩka atĩa, icio ndũrĩheo. Ĩtiguo, koguo tũindo tũtũ tũmaguta twa kwĩhaka, ĩtiguo kuua. Thibitarĩ ingĩ hĩndĩ ĩyo na mũrũrani kana kwĩhaka maguta. Thibitarĩ ingĩ wa Mbũire nĩ ũkũbatara ũkue thani na gĩciko na gĩkombe. Nĩkĩ? Tondũ ndũrĩheo. Haiya. Ũrĩreherwo irio ũcabĩrwo, ni ndakwĩra rĩu tũtirarĩrĩria kũu, tũrarĩrĩria gwitũ na kũngĩ gwitũ thĩinĩ wa Kenya. Ũkana gĩkombe, ũkana gĩciko, ũkana na thani. Tondũ wa rĩrĩ wa Mbũi, thibitarĩ ĩno ĩna arwaru 1,000. Ũrenda kũnjĩra thibitarĩ ĩno nĩ gũ-provide thani 1,000 o mũndũ o mũndũ. Tũrakĩrĩha igoti thirikari matigũre. Tutigane na igoti rĩene. Ndũke wĩ wiki. Nĩ ũgũka tondũ nĩ ũrĩhĩte igoti, wĩkore thani nĩ ithirĩire. Nĩ wararĩra. Thani ithirĩire o surgical ward na wĩ maternity nĩ ũkũrarĩra. Koguo wĩbange. Tũke kũrĩ mwana. Kuua tũ diaper twa mwana. Kuua tũkuo twa mwana twa gũcenjia. Kuua tũ baby show.
mothe no mũtumia riu ni bagi ĩno rĩ tutikabange mũthenya ũyũ bagi ĩno nĩ tũrutie kũbanga o tene wathi na kũu wacemania na gathabuni ikia bagi wagũra tũdaipa ikia bagi tũkuo twa mwana at least by 8th mweri wa kanana bagi ĩno ĩkorwo complete haya ũkarĩha na insurance kuga kĩbandĩ kuga kandi nigetha wira waku tondu twagirwo ni ku report within 24 hours tiguo na riu tondu ni wagitigari ni uguteithika koguo gukora ni urarihaga insurance yo neyo ya thirikari no ndunoka na evidence ni watiga kibande na ni watiga kandi iyo uguteithika atia koguo akorwo ni uramenya ukariha thibitari na insurance fulani no korwo na tieno ya thirikari wina insurance yaku na riu haha ri hara apply mundu wothe ono cio thire private hospital ono cio thire thibitari nene na uramenya urathi kou ukirihagirwo ni insurance fulani ni kuri kandi iria maheanaga na no nginya prove na kibande ndugatige kibande giaku na ndugatige kandi yaku yake ya insurance njuge kangi uka woka thibitari na kuri andu watiga muci no atiga mamu wanyu no atiga your sister no atiga muthuri waku ndukariganirie thimu for communication purposes tondu ariri ni marenda kumenya atiriri ukinyitie ha kurathi atia koguo ukipaki ndo ciaku ndukariganirie thimu kuri o moka akinya kwira atiriri nisaidie simu nitumaheaga but ni ukuona ni aguthinika muno tondu ariri riu uria arihuragira nie nyuma shift ni ndainuka eguteithika atia koguo ndukariganirwo ni thimu na ndukariganirwo ni charger tondu charger ni mwaki ni ugithiraga okay those are added but communication is very important yeah koguo ndukariganirwo ni gukua thimu na mirihire among other things yes na kikorwo ndukiri na insurance ri na ya thirikari neri ngiri ndukue mbeca thibitari ni rihagwo koguo o haria preparedness ici ciothe nginya cia psychological na cia nutrition na ici ingi ciothe ri thibitari ya tuhu financial preparation no ukariha kana ni magana meri kana ni 10,000 no ukariha muthuri weri urenda iharirie ki tondu sometimes I find the world favoring a man so much as adumauga ati the world favors a woman the world favors a man a lot riwe ka imagine mau mothe ni responsibility ya mutumia utuko no ni wetereire ndiga indo haha thie nyambe thie wodi nyambe ngie mwana njoke ninge njoke ndicikore na ndakwira kindu kimwe ni kiiro we mama wezi angalia vitu zako vizuri you know you even amona ni ukora ni mara mistreat we've seen cases where mutumia nursing ni kuogithia rogithia ni hindi murito ni hindi aragia mwana akimistreat riu twambagiriria na kwa advocate riri mutumia agioka clinic ri akareho ni muthuri wake tondu o haria tureka focused antenatal care mutumia ngereho ni muthuri tumahea first priority makaingira marieri koguo agikwo counseling mareko marieri akihariririo uria agoka thibitari marahariririo marieri akiro kiria aga pack marahariririo makari marieri koguo muthuri onoka mutumia oka muthuri ena idea yora kweka atia kurathi na mbere no riu wambu injira atiriri twari uira wama na ti athuri ndiratetera ni urona uria kuhana muthuri uyu niwe breadwinner koguo muthenya ucio ri ni ekuheo rotha o mweri gugutwara clinic rimwe ni ekuimo koguo by the end of the day ni ugukora ona muthenya wa guthi thibitari mamuthuri ucio ndeheo rotha akaheo rotha muthenya wa gwikatia wa gukugira ona no muri na ciana ingi yes koguo kuga atiriri reke ino ri tutiko generalize tuge athuri othe reke tuge atiriri riu ino ni family matter riu niwe na mundu waku uria muiguanite but ni hari na hari ri at least reke gukorwo na some common understandings ati mutumia ni ru arathi kuigua mutumia ni mwana arathi kugia koguo nake muthuri ni agirirwo niko ona korwo ndego kingira into labor agi that labor ri ku understand as a human being that mutumia uyu ni arenda maundu mamwe ni ekuriganirwo ni maundu mamwe ni ekwenda guteithio ni ekwenda kuvisitwo ni ekwenda ona gukiheo mbeca wetereire njuke hau ona rejetereire ri cia kliniki na cia maundu maya mangi mothe ona shopping at least presence gwiraga presence more than presents twanario horo cio na tukiuga muthuri presence ti utinde haha twi nawe he presence iguikaga even when you are absent naigua ni hari ngi iguikaga ona we absent tondu ariri ndunahota kundwara thibitari but at least ni organize uria nguthi thibitari nona ni ndakinya ni umenyire ana
nĩ ũrakĩta for the bills, transport and all the other things, si ndio? At least that presence even in absence. Ebethe nginya mũinũkĩre wa kana nĩ ũmataga. Mũno. Na preparedness even at home. Sorry to say, nĩ harĩa tu tũtarĩ na uwezo ithuothe, but mahe atumia njiguagĩra tha. Ani niĩ nawe. Na mũtumia ũciarĩte harĩa nĩara, you know, no wega kuga atĩ nĩ tũciarĩte. It's not a secret. So we are proud, and sometimes kũrĩ andũ angĩ hita rĩngĩ no yonekete tarĩ fashionable, but we are proud. Na mũtumia ũgĩte mwana harĩa nĩ tũĩ atĩ ti raithi. So nĩ ũkoraga tuge ta rĩngĩ mauma hĩndĩ ĩrĩa ũyũ nainũka rĩ mũtumia mũraingĩrire nake rĩ nĩguo arainũka. Maybe wagĩrwo nĩ ngari. Mũtumia ũcio egũthiĩ kũhaica bodaboda. Ani ndageria kũimagine ici wacita lacerations nĩ mũtarũku kũndũ kũmwe. Ndaimagine nĩ araura. Nĩ aroira. Kana ona akorwo ti laceration nĩ aratemetwo na aratumwo. Yona kĩronda gĩa CS. Okay, tutiganaine. But at least kũringana ũhoti waku. Kũringana ũhoti waku kwĩ maũndũ mamwe tugaga atĩrĩrĩ, they cut across ona kũringana ũhoti waku harĩa ũmeharĩrĩria ũkwĩharĩrĩria. And then kana hita rĩngĩ agathiĩ kũhaica matatũ. Sometimes ti kwenda kwa mũndũ, but oi. Tutiganaine. I know. No, tũrathimĩtwo differently. Na o kũringana kĩrathimo kĩa mũndũ tu. Contentment. I know. Na gratitude. Yeah. So, tũke tũrore mũtumia ũrĩrĩ. Fine, nĩtwarĩkia kũheo mwana. Nĩ maũndũ marĩkũ ũkwenda harĩa? Ũririkane no ũrĩtũtheca tetenasi ĩngĩra mũtũthecagĩra mwĩ wondi nĩ ya kũgiria kura. Kana nĩ ya kĩ? Cindano ya kura ĩthecagwo immediately kana koima. Ĩyo ĩkoragwo ya kũgirĩrĩria, ya gũteithĩrĩria uterus go contract nĩgetha tũrigĩrĩrie postpartum hemorrhage. Yeah. Na kũrĩ atumia mangĩagĩra ciana mũciĩ. Ũcio ũragĩra mwana mũciĩ na ĩyo ti njĩra itũ. Njĩra itũ nĩ ya kũgĩra mwana thibitarĩ. No, kwĩ twana tugaga tũtigũkinya thibitarĩ. Kana ũtukũ gagokĩra gakauga niĩ nĩ nguma na ihinda nĩ rĩakinya. Mũndũ ta ũcio tũ encourageaga immediately kana koima kaigwo nyondo-inĩ. Nĩ tondũ he hormone ĩtagwo oxytocin ĩyo ĩrateithĩrĩria nyondo kũruta iria. Noyo ĩteithagĩrĩria uterus go contract. Na nĩkĩo ũiguaga mũtumia akiuga hĩndĩ ĩrĩa arongithia nda ya mwana nĩ ĩratura. Ndiũĩ ĩtagwo kĩrũmati. Ũkaigua mũtumia akiuga nĩ araturwo. Koguo ũyũ ũgĩrĩire kana mũciĩ immediately kana koima nĩ aheo nyondo, nĩkaigwo nyondo-inĩ acoke erwo athugume nĩgetha to empty bladder tũhe uterus room ya go contract. Yeah. Okay. So ani tuge haya after nĩ arĩkia kũgĩa mwana post now. Ena mwana tũmũ prepare horo igi nipples rĩmwe iria nĩ rĩrĩaga nipples. Ũhoro wa breast gũkĩra titori aramenyerete gũkoma. Rĩu ũhoro wa gũkĩra funny enough ĩtagwo intuition kana nĩ maternal instinct. Maternal instinct ni ndirĩ ndona mũtumia ũgũkoma no agarĩrĩ arĩa makĩrĩkanĩro. But somehow maternal instinct nĩciũkĩragia mũtumia. O haha kana karathi gũkĩrĩra ona ũtukũ ũkaigua gatarĩ karokĩra ona ũgũcetete alarm ĩgĩũka kũrĩra rĩ nĩ ũkĩrire. But tũtingĩkĩaga ningĩ kũrora rĩrĩ mũtumia ũyũ arageita kana na cesarean section. Araharĩbĩte akarĩba ithaa rĩgima. Mami mũthenya mũgima aracoka arathiĩ theater ũtukũ kana karara gakĩrĩra nĩ araturwo nĩ kĩronda. Koguo ga chance karĩa arĩoneraga gũkoma nĩ arĩkoma biũ. Koguo hau naho tugaga atĩrĩrĩ in preparation ya personal, psychological, financially maũndũ maya mangĩ mothe tukiugaga rĩ prepare help. Wĩbange na mũndũ ũngĩgũteithia. Wacoka mũciĩ, wacoka na kana, wacoka na kĩronda, wacoka na bleeding. Wambui kwĩ maũndũ tarĩ hota gwĩka. Ndũrĩhota gũkĩra kĩroko wĩrugĩre breakfast, ndũrĩhota gũkĩra kĩroko wĩrugĩre indo icio ciothe, wĩharĩrĩrie gwĩthamba, ũcenjie mwana. Mawĩra macio nĩ maingĩ mũno. However much you want, mawĩra macio nĩ maingĩ mũno. Koguo ũkĩharĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, harĩrĩria ũteithio. Etha mũirĩtu wa wĩra, etha a neighbor, ũngĩũkaga kĩroko agakũhiũhĩria maĩ, ũngĩũkaga kĩroko agagũkamĩra ng'ombe, ũngĩũkaga kĩroko agagũthambĩria indo, ũngĩũkaga ithaa rĩa ranji agatuga nĩ akũrugĩra tũirio nĩ akũigĩra hau. At least ũteithio, ĩtĩkĩra gũteithio. Yeah. Mũtumia agĩa mwana rĩ nginya bedroom ituĩkaga almost ya andũ othe. As much as tũra restrict
ningĩ tũtigũkĩreka andũ othe maingĩre tondũ nĩ tũrenda kũgitĩra kana gaka na tũtirenda ningĩ tũreherwo infections, but nĩ kũrĩ na andũ acio ũkũ-identify uge nĩ ndagwĩtĩkĩria, you can come to my bedroom, no ũndeithie gũcenjia mwana, no ũndeithie kũndehera irio, ĩtĩkĩra gũteithio. Yeah. Na angĩkorwo nĩ ũrendwo rĩ, ĩtĩkĩra kwendwo. We ndagũthaitha atumia othe magĩte ciana, salute. We salute you. Hey, guy, let me tell you, but ti hahũthũ, and especially after. Yeah. Ona nginya haha during. Tuigua atĩrĩrĩ, kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Yeah. Kazi ni kulea. Ketwamũkĩra gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ wa mbere, banga indo iria ũgakuua ũgĩthiĩ thibitarĩ tene ũtige gweterera mũthenya wa mũico. Indo imwe iria ũtagĩrĩire kũriganĩrwo nĩ kĩbandĩ gĩaku, mũkinyĩ, kandi ya insurance akorwo wĩnayo, oro ũndũ ũmwe na thimũ na charger yayo. Mũthuri nĩ abatiĩ gũkorwo na mũtumia wake thabarĩ-inĩ ya gũkuua mwana, kũgĩa mwana ona kũrera mwana. Mũtumia nĩ abatiĩ kũgũra nguo cirĩmũhotithagia kuongithia mwana na njĩra hũthũ. Ani, ndĩrenda twĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Ngoragwo Embu Level 5 Hospital. Currently, ndĩraruta wĩra maternity theatre. Koguo nĩ ndageithia nurse ciothe a maternity theatre, midwives ciothe Embu maternity department. Yeah, as well as midwives ciothe a Kenya. We work together, we are a team. Yeah. Mageithĩke. Thank you so much. Na ashirika kanitha ndona mageithia. Oh, ashirika a Warriors for Christ International Nyeri. Tamugeithia inyuothe. Yeah. Wow, thank you so much. So tugaga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Nginya kũgĩa kana ũgatanaherwo kũgĩa kana kagima, ona ũkauma thieta kana ũkauma hita rĩngĩ maternity wĩ mũgima biũ, ona kĩu no kĩrathimo kĩngĩ. Na ningĩ tũngĩhoera atumia arĩa othe maraheo twana kahinda-inĩ gaka, Ngai akũhe grace na andũ a gũgũteithia a kũrera. Ndũkarere wĩ ika, mũrere na Mwathani. Sawa, kwaheri. Bye bye.